ndũngiumana muciĩ uthii ugekwa ithimi cia mbica ndũngiumana muciĩ uthii ugekwa ithimi cia mbica ona actually ona kuthii kuma muciĩ uthii ugacekwo ri ndũngĩthii rabu ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rabu atĩ ũthiĩte gũcekwo rabu matakiui ũrigitani ri nĩ funny tondũ ndiũĩ ingĩhota ku explain, ni complicated, yes looks simple tondũ okorwo nĩ niĩ ta ndagĩtarĩ ndathi kuona mũrwaru ri ndiũĩ kũhũra mbica ni no mbica ngwĩtia na heo report nĩ ngũgĩthomithio kũmĩruta information iĩ na kuona nĩkĩ ndĩrona no harĩ mũndũ ũthomeire ũhoro wa mbica ĩyo ndaona mũrwaru ndamũtũma rabu ri niĩ tiga thakame ingĩruta ri macini icio na ndiũĩ iranagwo atĩa he mũndũ ũthomeire ũhoro wa rabu haya so nake he mũndũ ũthomaga mbica he mũndũ ũthĩnjaga he mũndũ wĩkaga atĩa so ndũngiuma wĩ mũrwaru atĩ uga wathiĩ rabu wathiĩ rabu ri ngũkũ cia no ta gũthiĩ nduka kũgũra thoko na ndũĩ nĩkĩ wagĩra so wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ wone ndagĩtarĩ mwĩre first of all na twambaga kũria woka nĩkĩ ukirorwo kiria wagĩũka then twĩũria atĩrĩ okorwo ka medical check up ri mũndũ nĩ arĩ cukari mũndũ nĩ arĩ pressure mũndũ ũyũ nĩ arĩ athĩnjwo no wa mĩaka ĩigana kwao nĩ kũrĩ cukari kwao nĩ kũrĩ pressure ni na erĩga kuonwo nĩ ndagĩtarĩ ena ndariri twangĩkiuga rĩngĩ ũkoraga mũndũ auga niĩ ndoka tu gũcekwo no gĩcoka kũmũceka no tamũcekete pressure 200 no na mũndũ ũcio to gũcekwo tu mũndũ ũcio nĩ arenda ndawa so it is very good ona tukiuga mũndũ acekagwo regularly ũrĩa ngari icekagwo athionwo nĩ ndagĩtarĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ no akũ-decide nĩ rabu irĩkũ egwĩtia na ndagĩtarĩ no etia rabu rĩ ta rĩu thekaga rĩngĩ ũkoraga thibitarĩ andũ nyamũ twĩtaga self request mũndũ umire ona kũu ekwendaga mbica kana umire ona kũu ekwendaga gũcekwo cukari no wacekwo no wĩ okorwo nĩ self request ndũkũmwĩra no ũgũceka test athiĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ ekwendaga mbica ĩyo wahũrwo rabu ĩyo wacekwo kĩndũ kĩu wacekwo rĩ what of importance harĩwe ĩna bata ũrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ ũcekwo nĩ ndagĩtarĩ nake ndagĩtarĩ agĩrĩirwo gwĩtiria rĩ agũcokia agũtarĩrie kĩrĩa wacekwo na ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ good Sheshe ni hakuhĩ nawe.